turaria horo wa wash niki ni undu this is what ne goal emwe iria irarorwo thi yothe maundu-ini maria mothe thi itanyite gwika ungirora sustainable development goals SDG emwe itagwo SDG number 6 iroraga uhoro wa mai ikarora uhoro wa cioro na ikarora uhoro wa utheru na ni kwiririria bururi wothe thi yothe reririria ati ngikinya mwaka miaka ingi yukite ati andu othe ni megukorwo maki access bururi wothe na thi yothe ati andu othe ni megukorwo na ku access kana ni megukinyirirwo ni mai matheru ma kunywa andu othe ni megukorwo na cioro iria ciagireire na andu othe ni megukorwo na maundu ma hygiene maroretwo tondu ungirora especially ta ciana maundu maria magiaga ciana ona ungirora gitumi kiria kimwe kinene gitumaga ciana ikue cie nini ni undu wa utheru ni undu wa mai ni undu wa cioro koguo ni undu tunyitanire na tukauga ta kambuni no twende gukorwo na ati ni tura promote ndeto eno na tukumi promote atia ni kwariria andu aria tukoragwo nao aria tusavaga aria tuheaga mikombo tukamathomithia ndeto eno na muno makiria tukamahe mikombo iria kumahotithia gukorwo na products ici tondu tukiaririria uhoro wa mai ni turenda kuria atiriri mundu no akorwo na matangi ma mai maria iyeire niguo na riria gutarira mbura ri na riria kwina rationing ri mundu no age gute mathaa na guthie ruwi kaingi akorwo ati no arahota gutumira mathaa make muno wega na kurutithia biashara kuonjorithia biashara ukirora muno mutumia society-ini itu mothe niwe uguthie ruwi niwe uguthie gutaha mai na icagi-ini ugagikora ati atumia matirahota kuruta wira uria magiriire tondu mutumia uyu no ekwamba guthie kuhangira mai o muthenya niyo gap imwe turenda ku address he undu twitaga financial inclusion kuhakikisha ati o mundu wothe ena access kana ni arahota kuruta wira na ni arahota gukorwo na finances no athie na ngio mukombo na no njorithie ya theru ciana ni ciavaragwa muno na gutathika na ukethira ruwa na mwana na nginya kuria ni thina ona nginya twirira miruke yengiva ukethira ru ugaturaga ndeta imbega ru na kuma twagia cioro ciru tuti mirimu yoru tuti nayo na twisawa ni tukenete ru na manji na guo tukakora twisawa na twiatheru nundu wa matangi kume vinda riria tutari na kioro gia sato ni twekarite tugitigagira mirimu nundu obvious kioro rionthe ni kigirigicaga giko kingi tuma mirimu yumira lakini riria twagire kioro giki gia sato ni twabotire gukorwa tugisuia mirimu tondu kindu kia mbere ngiria igurukangaga rwagi ruria rumaga kuria rungu rwingi rugautonya kundari nundu akwaga kioro nikina murango nikiabotire gukorwa kiarigiriria indo icio cionthe na gukigia na utheru wa kwiganirira koguo kinyagia member ma gikaro giki ni megucaga mari eganiru na makegua magicokeria andu a Bimas ngatho manave wa kioro kiria ni thina wa maru nikindethetie tondu ngithie kioro ni mbigucaga riu titatene tondu tene mundu ekagira muu kioro ri riu guti muu ugekira no thie wathie kioro giaku ugicoka ugikithambia ana uria ugaoka akethira kioro kitheru koguo ni monete kioro kiu kina utheru mwingi muno ni kiega ni ndethetie kumba itangi ngastoa mai ma muverethi na stoa ni mandethagia ndigenda kugira kurasa muno na ni murata wa vakuvi ari Mbima ni monete mawega makio manjiva mana stoa ni mbecaga ng'ombe ciakwa ngatumira nyumba kinya mburi ciakwa ni ndethagia muno uhoro wa manji